Mushemanyo inyoyo wa mwaka wa arimi ya mashani githeini gia theta Kiambu ni kuwa wira wa gikeno kiri arimi mari nakio ni undu wa maundu kwambiriria kwagira kionekete amuona ni marikitie kwamukira mbeca cia mweri muthiri wa 11 arimi marirehagwo mweri 5 guthi na kuma mweri 5 wiki ya mbere mbeca ciao cia twita green leaf irirehagwo mweri tanda irarehwo kuma mweri 24 Atorera na wale mito makana yo besha mahinda maria magirire na makota kuvanga maundu mao maria magirire. Ishaho uri anime muikaririgete wa KTDA augete mieri itano thutha wao kuya wafishi ni mahotete gwetha kihonia kia maundu manini manini maria makoretwo makihinyiriria murimi na gutuma mwihoko uri urahanite ta wakua ururumuke. Mathire maria makoretwo makiheo thina wa mabengi na girifetha itu igakoro iguru kwoguo ni marakomeirwo ni mathire. Kono gya tongere thire njira ya gutaithia murimi ni getha atomwo ko thina wa mathire macio na ni turareduce the interest to kuma 21% ginya 8% no the ishi ni turakena ni kuona ithwe ene ona besha iria ciana huthirwo ni cia ni kuriyo ciari agwa ni andu angi ko tu na gikeno ni undu wa kuona uria bururi witu wajite gucoka na thu kana mbere na ni tugunete besha ikigira thina wa mihuko itu Nituraakinyete tugeta guku green desert no riu ngai ni atuteithetie agatuma tugie na bodi njega irakinyukia makinya maria magiriria Thoko ya mashani ni yokirete dalili ciothe ikionania ona marehi mambo na thini magakorwo mari mega ona makiria na uguo arimi magataro gutigirira ni matungata migunda ya uria kwagireire niguo magiye magetha maingi kiro wabici mbeca iria tuona cio ka ciringi kiro igana rimwe ria ciringi igana rimwe ria ite cai muthondeke kuria mobaga no riu ni wambatite ugoka nginya ciringi 350 thiini wa auction iyo irathirire na auction ya iratureta 48 na 49 uguo ni kuga ni twambatite na njira nene na tuiguru wa surprise na ciringi 76 control ya lemi meke ndu umwe macani mao makama tua maita maingi gitina gia kuria kiga koro gigitu maita mana uikinya muico wa mweri nigetha uri uratua maita maingi no gukiuma maita maingi nigetha ikagia na kilo nyingi cai andu ari ataramu matuiraga no agiru gukoro wina ci wina kilo ithatu cia cai uikinya mwaka nigetha iko wina kilo wina itina ngiri imwe no agiru kuhiga mwaka na kilo ngiri ithatu mogaruruko maria thirikari ikinyaneirie ruhongeini rwa macani marongoreirie gutigirira ni rwa cokia riri niguo arimi magie na miturire miega mugaruna na hau kabere kuria maratuire mahinyiririkite riri kio kiao kireguna na andu angi ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi